twanyita riboti twanyita riboti-inĩ watũtiga ngoro citũ nĩciaihũrirwo nĩ kĩeha watũtigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga wa Ngai naguo ndũrĩ mũgarũri Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro tungĩroririo tũngĩgire wĩikaikare ĩndĩ wa Ngai ndũrĩ mũgarũri ngoro citũ kũna nĩ ciakwendete no nake Ngai arakwenda makĩria Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Kimame kwega makũrĩa kuraga Ona kona tewe mane wagĩthiaga Ithuĩ nĩithuĩ tũgoka tũgũkore Nĩtũkonana wendo-inĩ wa Ngai Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro So, karibu sana Mr. Boniface. Yeah, thank you, Baruthi. Geithia mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Tondu na muno makiri ukimwire witagwo Boniface yo na twi haha ni undu wa ki na no kigwete ona nginya kambuni yanyu le itagwo. Thank you muno Baruthi. Ndageithia andu othe aria maroraga Baruthi wa Thayo. Ni wega maritwa makwa ni Boniface Ndirangu Munyororo. Ndi wa kuma Nyeri. My mom ari wa Nyeri. Twaciarĩirwo gũkũ Nairobi na nĩkĩo Gĩkũyũ gĩakwa gĩtarĩ kĩega mũno no you can understand ndaria Gĩthweri kana ndaria a little bit English muka understand nĩngũgeria muno kwaria Gĩkũyũ kĩrĩa ingĩhota. So Mr. Boniface ni twirigaine gukorwo na client umwe wanyu witagwo Kamunguna. I hope you are aware. Na uria wari na mwana wake guku kwanyu Eden mwitaga Eden Eden Foundation. So ni twiriga gukorwo na umwe wa client wanyu uria warehete mwana na unfortunately gwikigea na incidents na gituika atene gukua na akuire gikuo kituge mysterious tondu gutuika ini uria hotire kuingira iria-ini. But before tukite hau tondu ni ngwenda ugitaririe ri maybe no to have a brief introduction about your company and what you do
na kiria giatumite recommendwo guku na ni gugicoka nguri kana gwa kirina cases ta icio mwana ona hau kabere kana yari incidents and then we continue. Okay. Thank you muno Barothi. Kuri muno arie Githweri. Ithueri yetaga Eden House Foundation. Eden ta Garden of Eden. Na yambiriirie 203 ni twambiriirie o hindi Kibaki aingirire presidential no twambiriirie twacemanirie twi atatu umwe ari councillor na nie ndari na problem ya addiction. Oh we onie. Okay. For miaka mingi ni ndaciareirwo Makandara ta uria ndaugire hau kabere by single mother ari na 5 of us na within a very short time na 10 years she passed away. So we were orphaned, 5 of us. I was the eldest. Ngirwo riu nini ngukorwo munene wa family de wika my sisters makioyo mama ngina children's home na ni riu ngikorwo mwana wa muingi guteithĩrĩrio ni andu. Okay. Na ngira kanitha nginyitana na uhoro wa thukuru ngisomera ngithie nginya Starehe boys majoire makindihira fees ngithie university. No university niyo ndambiriirie kunyua muno nginyua university na campaign uhoro wa muturire wa nake ngihura biu ona nginya kuna hindi ndaikaraga Nairobi streets cia Nairobi tari nyumba for 3 years. Ndi hau ni ndonire vision yakwa njega muno ya guteithia andu aria mena problems ta ici cia addiction na mental health mental health problems cia mind cia mutwe meciria ma mutwe. Yes. Riu nie mwenyewe ndathire rehab ngiteithika tukinyitana na andu aria turutaga wira tukiona gutiari rehab gutiari kindu gitagwo halfway house Kenya tukiambiriria haha Parklands na hau niguo twambiriirie Parklands tukithie Kabete tukihingura rehab tukithie Likoni tukihingura iki na Diani na City Park ya teenagers. Ndurite wira uyu ni wira ndina vision na wendo wa guteithia andu ti utire mbeca tuthondekaga majority of the people we are helping majority of the people ni andu aria matangi afford. Uria ndahurirwo thimu ni area MP wa Gatundu South na ti hindi ya mbere anajira guteithie mundu twari thukuru nake mathomaga hamwe hamwe Moses Kuria. So ne kuri recomendagira clients in fact in an interesting way Barothi one of the councillors Likoni uria councillor ni Moses Kuria andumeire akinjira tumuteithie tukimuteithia tukimutrain ngikoro councillor ona nie aradiraga na mwanake uyu one of the people who was dealing with them etagwo Papa Papa riu ni councillor. Riu ona mheshimiwa akiona atume mundu tumuteithie ni handu oi maundu ni mega andu ni mateithagio monaga uteithi agitutumira mutumia uyu kijira mutumia uyu ena thina ona mwana ucio ararutwo handu hangi matangi afford kurira Mary riu Mary Mary agiuka ihenya ari na taxi hau nja ndahotire guikara kahinda karaihu no ngimwira riu mwanake ni ngumutwara Mombasa tondu kou niguo low cost Likoni nyumba turihaga 50,000. Uguo ndo marihagia ndo marihagia Likoni ucio riu mwana wake mwana wa Mary acha ona nduru ona shiringi ona shiringi imwe twamurihia kindu no ndamwirite agerie agihota arehe dawa cia mwana na basic needs cia mwana ta toothpaste ta toothbrush ta toilet paper no uhoro wa treatment yo fee yo ni twarutite
Ngĩũria Moses Kuria noka if he can help. Onake rĩu kwĩna handũ arwarire onake ndarĩ around. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũcia taraigua wega. Rĩu gũtiarĩ any support, but tondũ nĩ wĩra witũ rĩ, nĩtwoyaga wĩra witũ seriously. Rĩu mwanake tũkĩmuoya, one of our directors rĩ, athiaga Mombatha agĩthiĩ nake, tukiambĩrĩria observation. Observation nĩ kũrora mwanake ũrĩa ahwana. Twendetwo hanini arĩ na drug problem, no tũtiĩrĩtwo mũno ũhoro wa mental health. Mental health, twaiguĩte nĩ anyuaga hanini na kwĩna kaũndũ, no tũtiamenyaga maũndũ maingĩ. Na tondũ mũirĩtu nĩ okire na ihenya rĩ, agĩtũhe na nĩtwaiguana na mũnene rĩ, tukioya mwanake tũthiĩ nake. Na within 2 weeks, yarĩ kahinda karaihu, nĩ mũndũ we had not even stabilized the boy. Na niĩ ndathiĩte Mombatha na ngĩcemania nake mwanake ũcio on Thursday, on the 9th, that is when he jumped jumpire fence. What do you call a fence in Kiswahili? Rogiri ruraihu kiroga na agĩteng'era now because twĩ hakuhĩ na ocean rĩ. Wanyamũ hakuhĩ na iria very close, less than 100 meters. So what happened nĩgetha atuĩke atĩ nĩ ekuma kũrĩa thĩinĩ na gũtirĩ mũndũ ũkũ notice? Ti kũndũ kũirigĩre in a way that atĩ mũndũ ndangĩhota kũrũga. Kwĩna ka area tũramenyire after that, maikĩraga stones on top of each other and then jump on the weak area. And twahingĩte. But maikĩraga stones on top of each other. Mwanake ũcio nĩwe ekire. Ti handũ angĩũka aume aca. No hĩndĩ ĩyo nĩ orĩte aria agĩcokio. Mary agĩtũma akĩhũra thimũ. Mary nĩ ahũrire thimũ akiuga mwanake bus station. Tũgĩthiĩ tũkĩmuoya. Nĩ orĩte? Ahotire kũ access ete kuma gũkũ kwa gũtarĩ na maybe a way that ndoya tondũ nĩ andũ hihi makĩrĩ na mena mental health problem a way that matiagwo nĩ kuma hihi gũkũ gũtirĩ na I don't know how I would phrase it. Kana gũtirĩ matihota kũgitĩrwo ina way matingĩhota kuma tondũ makĩrĩ na thĩna wa kĩongo amwe. Rĩu ũyũ rĩ, tondũ nĩ twambĩrĩirie kuona ena kĩndũ gĩtagwo mental health issue yake nĩ nene, tondũ andũ arĩa tũdilaga nao mũno nĩ andũ arĩa mena problem ya alcohol na drugs. But of late maũndũ macio nĩ makoragwo amechanganyika sana. Rĩu ũyũ twambĩrĩirie kuona ũyũ ndarĩ tutingĩmũhota kũmũteithia haha, no mũka tũthiĩ tũkamũ-stabilize. Tũkĩaria na mandagĩtarĩ na tũkĩaria na Mary, tukĩmũhũrĩra thimũ tukĩmwĩra rĩu no mũhaka tũmũtware Portrees. Tondũ muone na issue ĩngĩ tiga addiction. Yes, it was on the higher end of psychosis. Psychosis na Gĩkũyũ ndiũĩ, no nĩ handũ mũndũ akinyaga akona ta kĩongo nĩ kĩarũga. Ũkona meciria make ti makinyanĩru biũ. Delusional na kwĩna kaũndũ kangĩ ndagĩtarĩ no explain better, no nĩ augire kĩndũ gĩtagwo psychotic depression. Ena psychosis, kĩongo rĩu nĩ kĩarũga na nĩ arenda kwĩyũraga. Rĩu hau nĩ twahũrire thimũ nginya tũgĩthiĩ nginya Portrees, no tondũ wa COVID maregire admission. Rĩu nĩ niĩ ndahũraga Friday Saturday yothe twatũraga tũkĩaria ũhoro wa mwanake ũyũ ũrĩa tũkĩmũteithia. Na Mary nĩ oĩ twĩna record cia kũhũra thimũ kũrĩ we tukĩmwĩraga rĩu mwanake no mũhaka tũmũtware thibitarĩ. Tondũ rehab rĩ, rehab andũ nĩ mabatairwo gũkaga mbere hau atanakinya rehab akorwo stabilized. No ũyũ yake yathiaga mental health problem yokaga expounding. Na tukĩmũtwara thibitarĩ na makĩrega kũmũ-admit nĩ ũndũ ũhoro wa COVID. Rĩu nona we were using now higher. Even here in Mathare ndakorwo na problem ĩyo mũno during this COVID times. Matirĩ na admission, matiroya andũ. Mũndũ no atwarirwo nĩ borithi. So akĩheo ndawa cia kũmũhoreria. Ngo cindano kadhaa ndarahora. Handũ nĩ hakinyire
akiruga rĩngĩ kiura na agĩthiĩ ano andũ nĩ mamũbuataga no matirateng'era hakuhĩ mũno tondũ nĩ arathiĩ towards the beach towards the cliff. Ũguo andũ nĩ mamuonirie agĩteng'era ĩni ateng'eraga mũno na ana mbio ona maremirwo kũmũrũgamia agĩkinya cliff hau nĩguo mamakire akĩrũga ĩyo nĩyo mahũrĩire thimũ. Ona rĩngĩ hũragĩrwo thimũ ngerwo ũrĩa arugire rĩu tondũ mahũrĩire thimũ ĩyo rĩrĩa aruga ndagĩka 5 wahũrĩrwo immediately aruga matingĩrũga thĩiniĩ tondũ nĩ channel no nginya ũkorwo ningĩ wĩ expert ndũngĩkĩruga ũguo ngĩmera mũteng'ere mwĩte divers nĩ ndagĩka cigana cihĩtũkĩte ngĩrwo nĩ 15 minutes mũndũ aingĩra channel Likoni channel Likoni channel kwĩna sharks nginya kwĩna blue sharks wacio nĩ gwĩtigĩra magĩta madivers kĩambĩrĩria rĩu search ngĩmera maripot borithi kĩambĩrĩria kũhũra thimũ rĩu andũ arĩa othe tũĩ na ngĩhũrĩra Mĩrĩ na ngĩmwĩra within an hour ndamũragia ihenya tũmwĩkĩre flight maũndũ maya mathiaga na mbere ta thaa 5 cia mũthenya and within that hour within the hour nderete Mĩrĩ na within that hour ndamũragia atũme mũndũ tũmwĩkĩre flight ya Mombatha ya gũthiĩ Mombatha thaa 7 nĩguo ndageragia tũcarie flight ya mũndũ ũrĩa angĩthiĩ wa family tondũ mũndũ arũga maĩ-inĩ rĩ no maũndũ nĩ ti mega rĩu mũndũ ũyũ arĩ andũ monete nĩ mamonire akĩrũga ũguo ti atĩ nĩ kwĩcirĩrio aca nĩ monire tondũ makĩmũbuata nĩ mũndũ from morning it was a problem and he was psychotic na nĩtũĩ mũndũ wĩ psychotic no mwaka tũmũtware rĩu ona me kũu ona matwara ta ũcio angĩtwarwo nginya Portrees thikũ ya mbere no mwaka ekĩrwo handũ hetagwo strong room nĩ arĩa mahingagĩrwo because it's psychotic and depressing. This is the saddest day in our work because we have been working for 13 years. We have never lost gũtirĩ mũndũ no ũmwe under our care ũyũ wakua 13 years. Tũteithĩtie andũ over 5,000 across 4 counties. Na tũtirĩ twate mũndũ ona ũmwe gũtirĩ mũndũ arĩ witũ agĩkua under our hands. Ona mwanake ũyũ ũrĩa ndeciragia no ũrĩa Mĩrĩ augaga ndeciragia mwanake ũyũ ahona akorwo mwega kwanza astabilizewo akorwo biologically sawa mentally health sawa acoke abundithio ũrĩa tũbundithagia andũ mwelekeo ũrĩa andũ maikaraga maisha ũrĩa gũkorwo mũndũ respectful wa respect andũ angĩ gũkorwo mũndũ honest wa kuga ma courtesy na arĩ mwanake mwega mũno. He was a very good boy it's just a mental health so my plans for this boy and we have na twĩna aingĩ ona aingĩ kuoni barothi arĩa we help them agakorwo mwega ũrĩa nderire Mĩrĩ tugathondeka passport yake tukamũtrain kawĩra na tukamũiga wĩra out of the country for some time macoka hao na ndũngĩmemenya niĩ harusi iria njĩtĩtwo nĩ anake acio tũteithagia nĩ aingĩ mũno ndirĩ ndeciria ndĩ haha atĩ nĩngeterwo mathiko ma mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa anakua tũrĩa twĩ nake. So it was very sad. So mwanake nĩ akua there is now communication between you and aciari yake nĩ rĩu mwamera gũgũthiĩ atĩa rĩu ndamwĩrire tondũ because your main name nĩ kũmenyerera ciana na kũciteithia ciarehwo noguo nĩguo mũgĩkoretwo mũgĩka for 13 years na for sure nake okaga nĩgetha ateithĩke so that is an incident tũtingiuga atĩ nĩ kĩũndũ gĩabangirwo kĩhanĩke na ti wendi waku atĩ gĩkorwo atĩ gĩkĩhanĩka tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ plan gĩkuũ kĩa mũndũ arateithia so nĩ incident nĩ yahanĩka rĩu nĩ communicate na mami wao
ndaira nigetha kwambe kumenywo uria gwethwo. How long did it took guko akionekana? Within the day. Within the day ntwaritie ngiaria nake gicoka ngiaria na mheshimiwa gicoka ngimwira muiretu tondu nyina wa Martin ni ariraga muno ri ngimwira aete anko yake uria okite tondu ni mokite na anko yake agiuka tukimwe handu ha gukoma tutingionete flight ya hwaini Sunday no kiroko biu ni ndamutwarire nginya airport ntwabukete flight yake agikinya kuu na aikarire kuu for a whole month tukicaragia mweri wacario muri mugima mweri wacaririo 4 days. 4 days. 4 days. In 4 days during that time, the efforts, if I tell you the kind of effort that was done, twari na coast guards all the Mario, andu akilindini haba, divers mtaa, mzee wa mtaa, community of the area, o riria kwarira kaundu ta kau gakitete ka ulikoni. Iyo no twekaga formatting. Na mwire ukiaga biu na nduokaga iguru. Twaritwo no guka iguru. Nduokire iguru. No ruroka iguru hana iria ni inene. Iria ni nene na no maothiaga na boat makiroraga ka if there's something that is floating. If something is floating. Yeah. So the body in fact todo how senti 10 hetagwo senti 10 ri andu magwa hau ri kwi athuri hau wa mzee mtaa matwirire andu moneka mwere ucio no wonekane mwena wa Diani. Mwena wa Diani. No twarako mwena wa Diani. Eo tukithie nginya Diani na tukikira report. Na tukite report kilindini haba kwina signal ni ciekirwo kwina police mara kilindi haba and the coast guards na andu amta. Diani ri ukionekana maguru bere. The body was very mutilated. It was very sad. Wonekire Diani? Wonekire Diani. Ni ukumenyeka? Asha. No anko yake ni onire maguru akiuga maguru macio ni tamao. Ma family. So kiongo hindi yo gitiari ho. Ni ari muri already. Yeah. It was very sad. Very sad. Tugikorwo riu Mary ni oke guku tondu wa horo wa DNA. No mwaka tweke test ya what we have found with Mary. With Mary's DNA. Mary tukimurehe haha ona ikaraga haha tuli City Park. Okay. Tukimoya kana nake mweri mugima. Ani thio turarugamira maundu mothe. Anko yake mwena ucio ni thio turarugamira maundu mothe. So it is our responsibility mwana ari na ithwe. Ni thio twateithagia. Uria tuonaga ndari goto. Nikuo twamuteithirie. Yuka agikara na ithwe tuthie DNA test tuthie match kionekana niyo kidogo riu ni twaheagwo mwiri tuke naguo Nairobi kiongo gikionekana tugika DNA again a whole process again. Mwiri riu no wacokire ukireho guku kibanga maundu mothe na ithwe twekaga ya ithanduku ya handu tukinyitana na family yake yothe kwina ma brothers yake yothe andu afata muno andu ama mara tuteithirie muno ona maundu ma bario mariho kanitha. How comes they guthikwo mucii? How comes they guthikwo mucii ko? Maundu macio riu ithuĩ tutiuragia tondu you know inye mwari murie muko ekwenda thikwo ha moso mu finance tondu riu ucio ono ene witu bati riu mundu ahitukira Eden House akoragwo ni wa Eden House ithuĩ ni to andu aitu na tutingigutiga riu ni ucio ni akua uria tungiendaga ni tuke arusi kana tuke yes that is what we would that is our graduation. So ni mwakiro haria mukumuthika na muthenya wa gikinya na muhurukia tugithie tukigora ithanduku tukioya mwiri twara hau tukiria mortuary fees receipt icio ciothe ni ngukuhea wira wothe twandutire family ni yateithirie na kuriha ukoroga
na magĩteithia na gwĩkĩra tent na itĩ mateithirie hau. How did the family responded? Rĩu tiga Mary, family ya respondire atĩa? Nĩ mamenya nĩ incident mũtigũtire gwĩkĩka ĩngĩ ta ĩno, family mekuga atĩa? Marĩ supportive mũno. So they understood. They understood. Okay. They were very good. They are very, very good people. Nĩ andũ a kĩhoto. Nĩ ũrĩa nĩ ndonire. You know, twarĩ na mĩcemanio. Ona rĩrĩa twarĩkirie twokaga mũcemanio. Na andũ akwa maumĩte Mombatha nĩ anko yake ũngĩ aikarire na my brother Mombatha for a whole month. Nta rĩu twĩ arata a family. Hamwe na mũirĩtu. Okay. No tũtiũĩ ũhoro ũyũ ũngĩ wa maũndũ macio mangĩ ndaigire gwa show. So in the midst nĩ twagĩcokire tũgĩcemania na Mary na tũgĩgĩikara thĩ tũgĩka story. Story akiugire kuma hĩndĩ ĩrĩa gwakĩhurũkĩrio mwana mũtirĩ mwamwĩra nĩ nakũ. Ngwĩciria nĩyo yarĩ concern nene yake ya mwana nĩ akĩhurũka arĩ moko-inĩ manyu of which mũtirarega na mwakiuga nĩ incident na funny enough ngĩmwĩta interview nĩ akoretwo matekũiguithania na brothers ciake na akoretwo agĩikara lodging na ngĩmũthikĩrĩria ngĩigua akiuga rĩu ndirĩ moko-inĩ mau mwana wakwa nĩ ahurũka andũ acio megwĩtwo Eden matinandeithio na hanini rĩu niĩ ndĩrakoma lodging brothers ciakwa tũtiraiguithania rĩu ngwĩciria arĩ in a confused situation ataramenya rĩu nĩ nakũ. So rĩu niĩ ndakĩmuoya ngĩkiuga no nginya njarie Eden aya nĩgetha ngĩmenye atĩrĩrĩ fine mwana nĩ ahurũkire a faith nĩ mareciria hihi kaũndũ mangĩhota gwĩkĩra mũtumia ũyũ despite ya gũkorwo atĩ kambuni yanyu ndĩrĩ haha gũthondeka mbia tondũ no waiga fact ngũrikana ũkĩnjĩra tũtanathiĩ rĩera-inĩ nĩ ũkũnjĩrĩte andũ arĩa mathiaga mwateithia ma benefit niyo moka rĩngĩ kũmũteithia na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene maramũteithia naguo but that's how you muonaga ona ũmũthĩ nĩ wona barothi rĩrĩa waingĩra haha nĩ wona kĩrehera ũcemania na andũ moimĩte UK na magĩkũnengera kĩheo ona nguo ici nĩ cio ndĩraheirwo ici ciothe ona ngari ĩyo ndĩ nayo ona nyũmba ĩno nĩ thĩhĩirwo nĩ cũnkũ nĩguo tũrutaga ti atĩ nĩ mbeca twĩ nacio. Thank you barothi. Okay, so rĩu na tondũ Mary nĩ twakĩaririe nake maybe no wonire video na ngĩkiuga mũngĩenda kũ respond nĩ even better na mũkĩngenia mũno tondũ nĩ mwa respondire na ũngĩona mũndũ ara respond nĩ kuga no akorwo atarĩ na ũru nĩkĩo ara respond ngĩgũthikĩrĩria na ngĩona wĩ mũthuri mwega kũringana na conversation ya ona twacemanĩtie nĩ ndĩroigaga that guy must be very good tondũ rĩu nĩ ndendaga kũmenya history yaku tondũ na ndaigua no akiuga onawe warĩ addict na kĩo wahotire kuoya ũndũ ũyũ ũwĩkage nĩgetha andũ arĩa othe addict ũhote kũmateithia. So now what about Mary? Mary mũramwĩciria atĩa maybe if I ask tondũ ngwĩciria nĩyo ũguo nĩguo rĩu angĩenda hihi kũmenya. Twauga sorry mũno kwĩ Mary. We are very sad we lost her son. It was not our wish na tũtiendete kaũndũ ta kau. No twende kũmũteithia no ti ũhoro wa gũthiĩ igoti na ti ũhoro wa gũthiĩ TV-inĩ gũtũthũkĩria rĩtwa kwĩna andũ matatũĩ mona TV ĩyo no mecirie tũrĩ andũ oru moragaga ciana and you know that is not onake nĩoĩ Mary nĩoĩ tũtirĩ handũ hau gũteithia twateithagia nĩ problem yokire na we have helped and we are willing to help her even with her new son. And by the way, if I may, balozi harĩa nginyĩte rĩu na wĩra ũyũ wakwa ndĩrambĩrĩria gwĩciria gũkorwo na program haha City Park ya parenting na responsibility ya parent kwĩ ciana na how to bring them with the skills that are required rĩrĩa tũra bring up ciana prevention ĩyo nĩyo ndĩreciria ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria ũhoro gatene tanakinya hau tũrarĩ na Martin kana gũkinya ona niĩ harĩa ndĩrarĩ na tani. I wasn't brought up, they are bringing you up in a very good way. Rĩu maũndũ maya mambĩrĩragia tene
prevention yo nyo turenda kwambiriria na skills na support cia families ta Mary wanyita ta Mary riu ri atana teithio ri mwana ucio ungi enake agakorwo na problem no mwaka tugerie ku support Mary akorwo na wira korwo na kaundu angika nigetha support mwana ucio ungi ithuru kou ari lodging ena kana kanini ka last born gake maybe ni ukoretwo hi ukirumirira no kono igwire issues ciake cia family ena issues na family yake na riu family yao tigariu yake so gwiciria nikio arakiuragia muramwiciria atia maybe ona ni okete haha tugikorwo na mucemanio hau balozi ni weka wega kunjuria uguo etana haitania na family tana tutiamenyaga mena maundu tutiamenyaga balozi tutiamenyaga tukira mere riu ri tondu riu ona tutanathie mathikori nitwari na mutaratara uria twikaga maundu mothe twathiaga kuri anko yake engineer the head of the family maundu mibango yothe yahitukagira riria twabangaga uria tungithie mathiko na uria tukubanga kanithani mutaratara wari straight from the family from the engineer haria Mary aikaraga Karen brother ya Mary tutiamenyaga mena maundu mao na matiatuonirie uguo tuonire family irugamite hamwe kumuteithia sister yao Mary riria okire haha ni twamurire Mary uria tureciria ni atiri ndurenda guguteithia no tugucaria kitu kidogo ni atia kuga ati we are responsible because we are not ti mwana tworaga ti ithwe twamuraga ni bahati mbaya we are not responsible but we are going not to muteithie acoke kwi family twete harambe na that one we are ready amere twike karambe tondu racio ri ona ndararitie na anko yake after that kijire onake ni aigite tubeca kidogo aside tondu ithwe ni ithwe tworete bills yothe ri maugire mbeca icio makuiga kando makimuhe ambiririe kaundu hau niguo gwiciria Mary dio ni kimeranire dio maundu ma mucie uria kwana no hau ni aumire mucie marakaneritie na andu acio na gwiciria marakarire muno niwe ni undu wa gututwara igoti family ikigwa tani areka mahitia kuthie igoti na kwi andu aria tuiguanite niguo njiritwo Mary ni toi ti mundu muru ni mundu mwega muno wa kanitha and this is a form of mourning this is a mourning process it has taken a different dimension no ni ungirora wega riu no kumenya onake riu no now there is no support previously there was a lot of support riu ni mourning ya ability ya field na mundu angikinya handu ta hau balozi ri andu mambirikia gucaria mundu wa ku blame mundu uria responsible ni wenda kuheire mwana wakwa ho riu ni inywe nona riu hau you see that is a mourning it's a anger in a stages ya anger ni gothi thu turamirora tireciria ati Mary ati intention yake ni gutuham na gututhukiria ritwa image na kuga tondu ti andu aria tuteithitie ni aiki muno na tutire twa we have never lost them nidagia na nijo ni nguhota kwaria nao ni ndacemania na client twacemania nao ngeingira me UK I don't know mwana wa guku ucio riu ni mwega muno na ni warie nake so ni ndamba kumathikiriria offer nigetha jigue ingimenya maingi megie Eden so that's why I would say if corona mwikare na Mary thi ona gutari magoti na maundu maria mangi na media na ki I think no more the solution nima so I don't know whether you are you ready to sit down nigetha mwikara mwaranirie na Mary barothi
na nikio gwitagwo barothi niguo barothi we ni mundu wa thayo turehere miri tukwaria nake na tutire na uru nake ni muiritu witu na no to we can agree on how to help her yeah but she should stop uhoro ucio wa rĩu tũrehetwo thĩna mũno nĩ andũ anakanda mokĩte rĩu gwĩka inspection na nĩoĩ tiguo kwarĩ kuga atĩ twĩ responsible or we are negligent tima okay alright nĩ ndakena nĩ kũigua mwena waku ndiendaga ku conclude itaiguĩte mĩena yerĩ because in this nature this is what we call both sides utaiguĩte both sides ndũngĩhota kũmenya ũrĩa rũgano rũhana na ndikano wende twaranĩrie na Mary thaa ici nĩgetha tũigue woni wake wĩgemaine na we gwĩtĩkĩra mũikare thĩ nake nĩgetha ngĩarĩrie Mary if it's possible if she's online that is okay but it's all right. So mwĩroreri tũrahũrĩra Mary tũigue ũrĩa nake kuga. Hi Mary. How are you? Fine, thank you. Okay. Nĩ niĩ ndakũhũrĩra. Yes. Twĩ live. Yes. Na nĩngũkwĩrĩte nĩngũkũhũrĩra. Tondũ nĩngĩũkire kwĩ andũ aya metagwo Eden. Yes. Na tondũ nĩtwagĩkire interview ya mbere tũrakiuga nĩtũgũka gwĩka ona yao tũigue ũrĩa mekuga. Yes. Na so far nĩmagĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio nĩwekĩkire. Yes. Na magakiuga merĩ ndĩ gũikara nawe thĩ. Yes. Nĩgetha mũikare thĩ mwagree maũndũ maigana kana mwarie. Okay. And that is what I was looking for. Yes. Tondũ ũndũ wothe ndũĩ ũbataraga kwario. Nĩguo barothi witũ. Na rĩrĩa andũ maria ndũĩ njugaga maũndũ mothe mangĩkĩka rĩ na matirekĩka in bad faith tondũ we wendaga mwana waku ahone tondũ twanakĩmũhost nginya kũrĩa Kĩgoco FM. Nĩguo barothi. Wendi waku nĩ korwo tondũ mwana nĩ arĩkĩtie gũthiĩ na ona kũngĩcirwo gũcirĩrwo kũ mwana ndangĩcoka muoyo rĩ. The only thing you needed is a conversation. Yes. Na mũikare thĩ mwagree maũndũ maigana ona. Yes. So are you ready for the gĩikaro kĩu gĩgũikarwo nĩgetha mwaranĩrie? Reke njuge barothi no hoe Ngai mũno akorwo andongoretie ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ gũkorwo ũndũ ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. It is not an easy thing, barothi. It is very hard. Ona Boniface nĩ twaranĩria nake rĩ. Yes. Nĩ ndĩrona onake nĩ aracakaya. Yes. Tondũ gĩkuũ ti kĩndũ kĩhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Na ũmũthĩ ndigwĩciria mũndũ no purpose na plan gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ona wendi wao nĩ ũrĩa mĩaka 13 mekĩte gũteithia andũ magathiĩ na makona magĩtuĩka successful thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo ũcio nĩguo warĩ wendi wao. Na kĩrĩa gĩtũmĩte njoke in between inyuĩ rĩrĩ. It is because no tũcire na tũtũre tũciraga. But korwo andũ no maikare thĩ na maranĩrie rĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩkeno nginya kĩa Ngai. Korwo andũ maikara thĩ maranĩrie tondũ mũtirĩ thũ na Boniface. Tondũ mwana ikara thĩ hĩndĩ arateithagia mwana. Rĩrĩa kwaumĩra incident tiguo mũgũtuĩka thũ. Na tondũ we nĩ ũĩ nĩ nyendete thayũ. Nĩguo nĩ njũĩ. Na Ngai witũ agwĩkage wega mahinda-inĩ mothe nĩ ũndũ wa ũguo. Na nĩwe Ngai ndendete macira mũno. Endaga andũ othe maranĩrie. Ũcio nĩguo wendi wake kuma kĩambĩrĩria. Korwo andũ maranĩria na mage gũkinya gwa gũthiĩ magoti-inĩ na kĩ. So I would urge you. Yes. Wĩtĩkĩre mũikare thĩ tondũ Boniface nĩ etĩkĩra. Na mwenda ngakorwo ho rĩ. I will be there. Kenjuge nĩ thengiũ mũno barothi witũ nĩ ũndũ wa mageria maku. Na Ngai witũ agagĩgũtongoria. Amen. Alright, thank you. No ũguo ngwendaga gũkũria. So if you are okay nĩ mũkwaranĩria. Nĩ gũtigĩrĩra nĩ mwaranĩria na nĩgetha mũbange mũthenya. I'll come nĩ ngerutĩra na njũke. Nĩgetha maũndũ marĩa mũkaria ngorwo ho.
Sawa sawa. Thank Na you muno na ukigie na uhoro wa gukiririria wihe hinya na witikire ati murio waku ni arikitie guthie. Thank you. Na Ngai ndendaga tucakae muno, endaga tumucokerie ngatho tondu maundu mamwe magikika akoragwo ari o mubango-ini. Na o undu wothe wikagwo ari na gitumi, ndari hindi ari eka undu atabangite, tiga ni ithue tugirikaga na tukenda hihi gukirituhia maundu na kana kurituhirwo nginya ngoro citu. Ndina makoro ni Boniface urorio ngoro-ini yake, korwo ni amenyaga uria angihota kugiriria gikuo kiu gitikahanike, ndina mani angiekire ta mundu ndungienda mundu uria ungi akiona thina. Na ni njui muikara thi ni mukuona solution. I will be part of you nigetha tuethe solution. Thank you. All right, thank you so much, Mary. Thank you so much, Balozi. All right. Mary, Yes. I look forward to seeing you. We talk about this. Thank you so much, Boniface. Okay, I'm very sorry about what happened. Okay, bye. Okay, thank you. Okay. So, Bwana Boniface, Yeah. no igwo horo. Call ya Mary yuma na bata muno tondu wendi waku urari kumunyitithania na gwetha solution. Tiko blame tondu ndungi blame gikuo ke happenire. Ngai niwe ugethaga na no handaga. Na tondu ni agethire ri mungiaria muno na mu discuss muno na mu disagree muno ri ni muramurakaria. Na tondu we wethaga kihonia ki uria mwana uyu angeigua wega na acokererie tondu uguo niguo koretwo gika for 13 years. Tigwe ci kwi mundu ngiukira rucini abange gikuo kia mundu. So wambere ngucokerie ngatho ni undu wa ku respond na ihenya muno. Nda request ta thiini wa video ya mbere ungirespond ni wega tuikare thi tukuigue. Ni njui ni uhoro hihi ukihutitie thingo ciothe cia social media maybe. But we thank God tondu ni uretekeria ku respond na mundu wothe witikira ku respond na turona ngoro yaku na mundu wothe urerorera video no ni arona wenyihia waku tondu ti andu ingi mendaga ku respond na ringi ona language ire mekuhuthira ni ukuigua ti njega no ni wetikira kwinyihia tondu ni uwi this is a calling na wari addicted so ndureka undu ucio ati na kwiga kana kwiringiriria. So kiugo kia mwisho ungienda kuga na hi no nyende kwaria na umwe wa clients aguku. Oh, very good. Tondu we also need to know na kumahe ethero gukiria andu mana kuona ciana guku na ikoima no twende kumashua ati ino ti edent njuru incident imwe na disagreement ti kuga ati edent ni njuru nima mutino ni wikekaga no toria mbure ngiure gwithia muti uyu gwire nyumba ti kuga ati nyumba itura igwagirwo ati ndugaka rungu rwa muti. That is it. Thank you very much. Ni so no nyende kwaria na umwe wa client yaku before then no ukiuge kiugo kia mwisho. Baruthi wa thayo ona dia kumenyaga no riu ni ndona ritwa riaku na meciria maku na uria weka maundu maya warehe thayo kuri nie na Mary na wakorwo baruthi wa thayo nima thank you muno for your show. Tondu without your show maundu maya ona tutingiamenya na uria tukonana na Mary na probably ngiakorwo horo muraihu wa igoti. Ndakena muno, thank you muno. All right, thank you so much. Thank you too, brother. Na tukera Mary pole ni uguo kwahanikire muno ti wendi wa mundu uri ungi agikua. Yes. Na thina woimira gutire mundu ungi blame. Nima. So meario niyo irehaga urumwe na kwaria ni kwendana. So I believe kuma hagikero kire kingi tugeka ni gia nyumwe na Mary mukenaniria. Thank you, mama. All right, thank you. Okay. So no nyende kwaria na umwe wa clients. Very good. Maybe kono etu ni wega makiri. That is very good. Okay. Haya, tuire witagwo atia? Witagwo Kennedy. Kennedy Kuria. Kennedy Kuria. Karoga. Kennedy kwanyu niko? Gwitũ nĩ Eldoret town. Okay. Ndero wathomeire Starehe? Ndathomeire Starehe Boys Center School. Kuma form 1 nginya form 6. Na wahetũkire? Ndahetũkire wega na ngĩthiĩ University ya Nairobi. Aya. Nĩ ũgũthiĩ Nairobi na ũthome? Nathire na ngĩthoma. Na ngĩrĩkia. Ona gũtuĩka ndarĩ na mathĩna ma gũthumbũrwo kidogo nĩ maũndũ ma ndaigagĩrĩrwo nĩ njohi no nĩ maũndũ marĩ hidden ũtheri ũgĩcoka kuonekana thutha-inĩ. Ona wanyuaga njohi? Kũnyua nĩ ndanyuaga ona tene. No ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka addicted? Kwahanire ndatuĩka addicted no problem ĩyo ndarĩ nayo rĩ yagiritanĩtio na njohi. Problem ĩyo yarĩ kĩ? Tiarĩ problem ya kũrwara
no yagirithanagio na njohi tondu ndiarĩ na mũtaratara wa andũ arĩa makoragwo makĩrwo nĩ andũ ahonoku. Okay. No meciria maku marĩ sawa? Meciria makwa matiarĩ marwaru, no ndarĩ na problem ya gũkorwo ndiarĩ straight satisfied, ndiarĩ mũndũ waiganĩire maũndũ ma. So ikĩbidi one roll ũtwarwo kũrĩa Eden? Aca, Eden ndacagũrĩirwo nĩ andũ a mũciĩ, nĩo matũmire thiĩ Eden, ndwarwo Eden na arata, ndarĩkia kũmenya ũhoro wa Eden na ngĩmenya nĩ mararigita andũ wega, na ndĩ ũmwe wao ndathire nginya kuo Likoni, nginya Diani. Diani, nginya Diani, na ngĩikara kuo mĩeri 2 na ngĩona kwĩna umithio, andũ maratungatwo wega, ndionire gĩthĩna gĩothe kũu, nginya ona ndawa nĩ ciakinyaga wega kũrĩ andũ na mĩikarĩre nĩ mĩega biũ. Ũguo wĩ ũmwe wa arĩa tũngiuga beneficiaries a Eden? Nda benefitire tondũ ndingiuga nĩ ndonire maũndũ magarũrũka ti ta ũrĩa ndahanaga ngiuma. Okay. So thank you so much. Asante. Twanyita riboti-inĩ watũtiga, ngoro citũ nĩciaihũrirwo nĩ kĩeha, watũtigire na ndwaigire oro, nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho. Komoro mwana witũ Komoro, Ngai endana ma no tũkonana, twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro, nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga, wa Ngai naguo ndũrĩ mũgarũri, Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra. Komoro mwana witũ Komoro, Ngai endana ma no tũkonana, twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro. Tũngĩroririo tũngĩgire wĩikaikare, ĩndĩ wa Ngai ndũrĩ mũgarũri, ngoro citũ kũna nĩ ciakwendete, no nake Ngai arakwenda makĩria. Komoro mwana witũ Komoro, Ngai endana ma no tũkonana, twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ Komoro, kĩmame kwega makũrĩa kuraga, wona kũna atĩ wema nĩ wagĩthiaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgoka tũgũkore.